Morning. Morning too. Did I have school? Did I knew us inyume. Oh. Mathomo mahana atia? Mathomo ti moru. Todo na tutigetie wiki imwe tweke kigerio. Gia kuhingura. Oh. You go to take mathomo serious. Sawa sawa? Baba. Sawa. Ida joki. Magaru sini. Gutire na uru. Joki kama kinywa cai utahoeire. Nitwakwirire ukamba kuhoya. Kasukuru mutararutwo kuhoya. Niturarutwo baba no menya ndi mucerere riu ndirona ta ngucererwo. Oh. Ni wega riri na nitwakwirire. Muthenya rucini ona ukiuma urire-ini ambaga ukahoya. Na waheo kindu gia kuria na gia kunyuka amba gwika ati. Ngahoera. No anyita. Ndugatuike a very bad guy. Ati utoe value ya mahoya. Ni tutikurerete kanitha-ini twina. Tukurerete kanitha-ini. Atiriri tuhoithie. Reke tuhoe. Jehova Ngai nitugucokeria ngatho ni rucini rwa muthi. Ni thengio Ngai ni njukirire. Ngai na ndahata guku gwakwa. Ngai ndakia mwaki. Ngai ndahagira cai. Na cai Ngai urathime. Ona haria iria riumite Ngai. Ndahoya Ngai urathime ng'ombe icio. Cuthirira tuhinyiriirio ni Kenya eno Ngai. Ati ni turakama iria ritu Ngai. Tukagieka kugieka kunene Ngai. Ati iria twakama tugatwara ma factory. Kuma factory tukagura supermarket Ngai cuthirira tuhinyiriirio ona turagura goro na mahuti no ithuĩ turatua Ngai tukahe ng'ombe ici Ngai turirikane ona macani maya muthamaki wa tha cuthirira haria maumite kwaca haha muru cuthirira tugiĩkĩte ithuĩ turiagie ku ithuĩ Kenya turiagie ku biũ ati macani maya turatuko gwitu ri muru makauma ri muru makahambio ndege etagwo ndege makahambio ndege magathio thĩ cia nja magathondekwo ningĩ magacoka gũkũ Kenya Ngai ndona tuhinyĩrĩirio ithuĩ Ngai rĩu tũgwĩka atĩ turirikana ithuĩ tũrĩ ahinyĩrĩru biũ tũrĩ ahinyĩrĩru macani matũtuĩkaga nĩ mekĩrĩtwo ndawa tũtiũĩ kĩrĩa mekĩrĩtwo Ngai no tũririkane ona cukari ũyũ rĩ ndũcũthie rumo haha kĩanda haha Mumias no cukari ũyũ rauma ũgacoka ũgatwarwo thĩ cia nanja tũkareherwo nĩkĩ gĩgĩkĩtwo cukari ũyũ tũgacoka tũkaruga cai ũyũ Ngai tũiguĩre tha andũ tũrĩ ahinyĩrĩrĩku Ngai tũrĩ ahinyĩrĩrĩku tũiguĩre tha tũrĩ ahinyĩrĩrĩku Jehova ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoya Ngai cuthĩrĩria ona mwana ũyũ wakwa nĩ arathiĩ cukuru cuthĩrĩria ũrĩa agiĩte ithe Njoki nĩkĩ gĩgũtũma ũgie thoguo ũguo na nona thoguo ona ira nĩ aranyimire sapati nĩguo kũrĩhĩra school fees Njoki roho wa Ngai arauga ũthome biũ Njoki nĩkĩ watuĩkire mũmaramari ũguo no ningũca Njoki ũrenda njambe itũra Ngai thengio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai ona mũthuri ũyũ wakwa nĩ ndĩraiguire nĩombanĩte na haha rũgongo Ngai ũrokania mũthuri ũyũ wakwa Ngai mũririkane ririkana mũthuri ũyũ wakwa Ngai nĩ ndĩrahoya tuĩke wa kũmũgitĩra ona mbia ciake atua kũruta waleti-inĩ ahe ahiki Ngai ciroregera waleti-inĩ andehe aheage ona atua kũhe matano reke mũhingage maitho akahe ngiri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthuri ũyũ wakwa mũgitĩre Ngai akiumagara agĩthi wĩra ona hau ndĩraigua nĩ arahambio cheo Ngai reke ahambio cheo mũthuri ũyũ wakwa Ngai nĩguo kagũragĩra ciana ciake capa nyingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai nĩ ndĩrakũhoya mũthenya wa ũmũthĩ cuthĩrĩra nĩ ndĩrathiĩ ngurubu Ngai na ndĩrabatara mũthuri wakwa he mbia Ngai totangĩmũhinga maitho mũthenya wa ũmũthĩ agĩthi kũhe 200 Ngai ũmũhutie ahe cingiri 10 o ta ũrĩa aheaga ahiki na hau njiguaga aganagwo ũrĩa ekaga maũndũ mega no gũkũ gwake nĩkĩ Ngai atanjĩkaga Ngai ndũcũthĩrĩrie mũthuri ũyũ wakwa mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoya macio manini no Ngai nĩ ndĩrakũhoya
itareketie kuhoya Ngai ona nie muthamaki uri tha tweka wa kungitagira wa kundwanagirira thiini wa ritwa ria Jesu Ngai codira ndakuhoya una muthuri Ngai baba kabona gikarire gwitu ndiuga gokahe kigio ta giki Ngai no Ngai ndeithia tugukiririria he muthuri wakwa Athuri ndugathikiririe mahoya ma nyukwa Asona wenda di maundu mangita makawina mane mama he asa maundu mamu anyu ri ndimenyaga niki ahoyaga mahoya maraihu nina ngumwirite atiriri wina ahoere osari tu nigetha othie cukuru unuona ambia kuhoera maundu mangi ya sada diona weka maka maundu mangi ni ndirona tari mama heni mamu anyu he maundu araria maheni Ginya sapa enda kuga ati ndona munebia undihere wina mani urandiheire fiti hau hasapa dana henania to ndirekire uguo umenye ndirenda thome njoki wanyita to ndureke nguire gutiri kindu giguteithia ta githomo nona thiko ici turenda iretu magathoma tando tene airetu totinda marikia study 8 ni kuhika thiko ici I want you to be a career woman no mamu ndarahitia ginya ndeto ingi ndiraigua akiuga hau dadi iriko ai ndeto ingi ciena thoni iriko auga atia ni uhoro ucio waku kumbana by the way hau hakumbana ri na no igua no arahoya asa dadi hau hakumbana ni ha maheni tondu na ndeto ciakwa na mamu wanyu ugatigana na cio ginya mbeca ndungimuhe nona ginya uri atarukiirwo na ndaigua ati utwaraga ginya 10,000 ronjini niga hau niga nie ndakeigua uguo dadi he mahoya mangira ni gukumukania kuiturura mahoya ine mangi akaria maundu mangi ma mahe no menya mamu aragia makihoya ru nie ni nyendaga kihoya ndeho nigetha ngamenya maundu ma guku to mutinjiraga uyo gwika uguo riu ringi ona uceragirwo kuinuka ngeciria wewira kuguo thia maundu macio arauga mahoya ini riu gwika uguo njoki we maundu maitu na nyukwa utigane namo we ugathoma wikire baba matu nigetha we warikia cukuru ni nyendaga uthie university wanyita nigetha ni cia maheni icio ni cia maheni tigana ni nguka komorerie ni ngumukania mitugo sawa sawa no menye ni ndirake no uguo uga mahoya we ko uguo we thie cukuru sawa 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 na wiki uguo ici ire ugure kindu aje nigu sawa witikie ndirenda thome biu sawa sawa no dadi nie maundu mau ndaigua ti mega ndukanjonore tafadhali we thoma nakio sawa sawa niguo sawa we thie cukuru sawa ni tukwaria aya waine all the best aya mutumia ni acokete ku ndawa ndetikia amen haya dadi ro ndiri kiguko wajoki joki Joki ene mukuona hihi ene muthuri gufundithia mwana mitugo miaganu age kuthikagiriria mahoya na nikio mucio wako tarathie na mbere na nikio mahoya makwa mataraiguo ongikorwo nikio gitumi nguhoya na mana maitha Joki amenyora ndimuhoeire akona wira na mana maitha Joki ndimuhoeire Ngai agaturathima na indo nyingi agacoka agakeonia mwana ni wega maume Ngai njiguira tha giki ti kihiko Atirire nyina wa Joki ndirakiuga ningi no kuhoya urahoya wakijo no ume uthie ngiendelea na mahoya ndimetugwire kufundithia mwana atirire ngurie kamundu akihoyaga akahoya ndurona mwana ni arathie cukuru itha Joki mundu ahoya kuringana na uria roho wa Ngai arauga cothiriria wone macani ndona ndura magiikite ni uthite na hari muru ukona atumia ra magiikite kou atumia rucine tene mokirire 11 ni maumire thinacara matire mararia ranji kana kurona mai ma kunyua macani macio no mo maya wa Joki hau hena harudaria maheni makendio goro na mathondekeirwo ro goko
magacoka makendio goro muno na aria matuire macani macio no aguko o Kenya ino makinya supermarket tukenderio goro tukagura goro hau hena gathina muno na thirikari itu ni kwenderorage maundu ta macio iyo na cukari yo none tero habite na no radio na hakienda haha kienda niyo na ndirenda atiriri ndugacoka kunywa cukari muingi tondu ugutuika sugar mami fajoki ndikwenda cukari uyu muingi ukanyua ona kwahota kari mutumia thiku ici ekwenda akanyua ndubia ndwinjigua ndubia na hau ugathi ukaigua tungi tugicama cukari baba njoki reke twarie ma to cukari uyu ri ni ugite goro nginya ukahe stress nikio urona maundu kwanja uthiite iguru muno tutire hau ri maundu mangi ti makuhoya mwana akiguaga mariko Nwamenya wahoithia haha wauga ati ne nyumbanite na mwana ucio aigua especially mwana wa muiritu ri ureciria njokie kuigua te baba njoki ndekera ni ndagota maundu mau kai ukihoya ri ndwambage gucunga mahoya maku oko ni cai ndakwira hoere ri ni cai tu uga consider mwana uyu ni arathi cukuru he hindi ingi ningi ona wiriga kwirwo uhoithie kanitha uhoitherie irio ukihoera maundu maingi ukihoera ma bururi wetu hoera irio nginya kanitha ri hoera irio peke yake mahoya ma ndagika imwe ka ndagika cigana igire maundu ma muci utinda ukimanika kanitha niki tondu hindi wengi wahoithirie andu nginya ni kuria mararia na we na ugakero haria urahoithia ririkana mecia ito baba ririkana mami wito murwaru andu wa kanitha matiri na bata na kumenya uguo oko ni mairio riu haha wahoithia horo wa kumbana baba njoki ndekera wana harugo gwetagwo waruci niwe wangora arona ukihe muiritu 10,000 baba njoki ndaririkana undigire 500 ndirarira muno na ruo ruingi muno no baba njoki ndekera ni kwaria mbere ya mwana atiriri 10,000 owe na kikanda neanaga ni handu ciari cia harambe ngiri 10 ndiraneana ri ndwendire kumenya atiriri tondu atumia no mucene makoragwo naguo muona mundu na kuwa kineana mbeca ri na aranengera muiritu ri toko na ringi ni cia radio uria wa yuthi ndaneana mbeca cia harambe baba njoki ndekera muthuri wakwa ndekera ni wahitia muno cungaga mahoya maku ndekera ndigacokera ringi na reke tuhoe muhera nginya hoe muhera kwi Ngai oi Ngai ndaguthaitha utuike wa kundekera
Mĩario yo ndaria mbere ya mwana wakwa Ngai megie muthuri wakwa ona kũmbana ndigacokera Ngai na nĩ wega-inĩ waku twahoya na twetĩkia mangĩ nĩ koragwo kĩnogia Ngai nĩ ta nogagia Ngai tondũ rĩrĩ wahĩngwo ũkamba kũhoya wagũthwo nĩ thaburia na gũkũ thaburia ciagwa ũkahoya kaĩ wanyitirwo nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ nginya gĩtũngũrũ rĩ nĩ gĩa gũkĩhoerwo atĩ nginya rĩrĩa ũratinangia gĩtũngũrũ na nyanya ũgĩkĩra thaburia baba njokio no kĩhikia ndũĩ ndarĩ mũthingu nĩ hega ona ũrĩ ona ũthingu rĩ maũndũ mangĩ ĩraga Ngai atĩrĩrĩ wahoya mahoya mamwe rũcinĩ nĩ maigana na reke ngwĩre baba njoki tanariganĩrwo no kuoneire twĩ kanitha hena mũgeni ũrokire kanitha mũirĩtu ũramũrorire na nowe maitho ndĩraroraga ndĩana gũgĩka baba njoki atĩ nĩkĩ ni twĩ nyũmba ũtanjĩkaga ũguo nginya kanitha ũcokete kũrora ũrĩa ndĩrarora ona maitho ũrĩa tũranaga na ahiki ona makĩruta sadaka baba njoki no nguonaga ngakira ta ndĩ mũtumia baba njoki nĩ ũrahonokire no ũrĩa ngwĩka rĩ handũ ha kũhoyaga mahoya macio mbere ya mwana rĩ kandwarĩra mũtungatĩri ndĩmwĩre mangĩ nĩ makũhoyaga wĩna thĩinĩ wĩika na rĩu ningĩ rĩ ũndoraga nginya harĩa tũikarĩte nginya andũ makĩhĩtũka ũguo magĩthiĩ kũhotha na andũ akwaya ũkarora rĩu ndiagĩrĩirwo nĩ kũrora andũ athuri no mũhaka tũkĩrore mũndũ aca baba njoki roraga athuri no tiga kũrora atumia na nĩkĩo tũtũ tũnini tuororaga mũno ũrega kũrora cũcũ ũrĩa wa Kamau nĩkĩ cũcũ wa Kamau na ndĩra nĩrathiĩte gwake Ngai kanitha ũrega kũmũrora nĩkĩ gwĩka ũguo rĩu kuma ũmũthĩ niĩ tũtigũcoka gũikarania nawe gĩtĩ kĩmwe kanitha wĩikarage mwena wa atumia na niĩ ngaikaraga mwena ũyũ ũngĩ wa meni tũrikaraga nawe ngamenya ũrahũrĩra thimũ baba njoki nĩ ũru mũno tamba ũnyongere cai haha ĩka mũndũ ahikagia mũhonoki agacoka ũhonokio kamũtinda ũkĩmũgia nĩgetha tũnini ũhoro wa cukari rĩ na tũnyuage ndubia rĩ tũiguithanie tũnyue cukari mũthenya wa mũico ũmũthĩ nĩguo ĩkĩra iciko 10 haha na ndawĩkĩra 10 baba njoki rĩ ndũgũtũkĩnunga cukari na kũu aca ĩkĩra iciko 10 tũnini ũhoro ũcio wa cukari tũtigũcoka gwĩkĩra cukari na ndũrĩcamaga cukari baba njoki ona kaba nduĩke sugar daddy tũkũrĩwe kũrĩ niĩ thengiũ mũthuri wakwa Mecie ne merito mesie Mecie ne merito mesie Nogonaga ne merito mesie Nogonaga ne merito mesie Kira aya Sivo sasa umekaa haki nimekumiss Ngai tamakande na thiĩ cukuru ai nani cukuru nĩkĩ nĩnjũke nguo nĩ iguo katarĩ we ndoka kuona waciria ndine cukuru ikĩgĩũka gũkũ gwĩka atĩa rĩu reke ngũrie ndari rĩu aciari aku marauga atĩa rĩu matiũĩ kũrĩa ndĩ mauga ndĩ cukuru ai kĩ rĩu ingĩ kĩrakũmakia we avu rĩu ĩkĩmenyeka ndĩrandĩte mũirĩtu wa cukuru no ũkũmenya waga kũmera kwanza thirikari thikũ ici ngĩnyitwo ngĩndĩte mũirĩtu wa cukuru no gũtwarwo njera nĩonagwo gũkũ nĩ atĩ njera-inĩ citũ nĩ andũ we nĩ ndikwenda ũguo mbia ũtige kũrakara nĩ ona ũrĩa ngwĩciragia aca nĩ ũrĩa ngwĩciragia rĩ nĩ ona harĩa nginyĩte rĩ niĩ ndiona ta ngũthoma rĩngĩ nomenya ona ndĩ mũnene we nĩwe ũrona kamwĩrĩ kanini kana ndũngĩenda kũhikia no nyende we ndikĩenda we nĩ mũndũ ũngĩ ndĩ mũthaka wĩ mũthaka no rĩu ũthome tũkandĩtaga ũguo chini ya maji aca rĩu ona ndenda tũndĩti chu ya maji nĩgetha ũhikie ndige cukuru njũke nduĩke waku Aya, kare Nikita. Horo waku. Mwega muno. Nĩ ũrĩ okuo? Ũrano. Tũranĩtwo mũno. Matukũ maingĩ. Na ithuĩ tũrĩ o gũkũ na tũtikĩrĩ na ũru. Niĩ nani ndagĩcera ũguo kũrathi kana wanjokia kĩrĩ kuo. Wanjoki rĩ, ona gũkũ tũkwarangagia nake hau. Niĩ ndamwĩra nyambe thiĩ, he mũthuri ndĩrenda gũthiĩ kuona. Nĩ tũranĩtwo nake mũno tũtiĩrĩgaine ndakiuga njũke twarie 1 2 3. Okay. Gũkũ nĩ mũkwaranĩra
kwaranĩria nake. Njogu. Mama wahonokari, wakiriganĩrwo nĩ tũmaũndũ tũrĩa twitũ wĩna. Niĩ nĩndahonokire na ngĩhonoka biũ. Niĩ ngĩra Ngai atĩrĩrĩ, njiganĩre na mũtumia ũyũ ũmwe. Kaba tũgiane nake. Ũmwe ũguo takara. Nĩguo nderire Ngai. Na ithuĩ tũraturia atĩrĩrĩ twĩ ta atumia. Mũthuri akorwo na mũtumia ũmwe na side chick ĩno ĩmwe. Wa gatatũ nĩwe gũchiti. Atĩ mũrerana mũthuri akorwo na mũtumia ũmwe na side chick ĩmwe. Ĩyo side chick ti niĩ. Wa gatatũ tiguo gũgĩchiti. Ũrakĩmakio nĩkĩ? Aca. Reke ngwĩre nĩkĩ. Ũguo na ti wa Njoki ũgũka kũrora, nĩ niĩ ũgũka kũrora. Gũkũ Micii Miritu. Nĩkĩ? Aca atabotike. Ndũkinya ndũretigĩra na mũtumia waku wewe. Ndĩrakĩmwĩtigĩra nĩkĩ? Aca we ona nĩwe gũtũma rĩtũ nĩtĩkĩra nĩ ũguo ũranĩrĩra. Niĩ kuma rĩu ndahonoka. Aca gũtirĩ kũhonoka kwĩ. Nĩndakũũri. Aca ma. Nĩndĩrakũũrirwo. Aca. Nĩwe Jesũ na arĩa kũre mendo gũmũ. Ona ithuĩ tũrĩ akũre, tiga kuga gũkũrwo. Aca ona ithuĩ tũrĩ akũrwo. Rĩu koguo kaũndũ karĩa rĩ, reke gacoke maitia. Mangũmicĩte ma. Nĩkwa aca ndĩraririkana kĩũndũ kĩrĩa ngaumwo nĩ ngoma. Aca ona kaba ngoma rĩ, umwo nĩ ngoma, ũthiĩte kwa ngoma. Reke ngwĩre, mũtũrĩre nĩ gũcanuka. Niĩ ndirĩ mwana. Thikũ ici atumia mararorwo hakiri. Nĩmenya ndĩmwe ũkĩra ahiki aya makoragwo gũkũ nja. Ningĩ rĩ ĩno nĩ CBC, koguo nĩ kũgeria tũrageria maũndũ. Ĩno ĩ curriculum yakwa. Kwanja ndarora maitho, ndarora kaniũrũ. Ũmenye ũrĩa ũninaga. Kwanja no ikana rĩrĩa wanjĩrire atĩ ũrĩa ngoo ndĩ mũthaka, we itio wakwa nja wanyambirie. Ka, ĩyo nĩanjĩ kwĩrira. Ciugo icio ndakwĩrire. Nderira tondũ nĩcio ciratũma nyume thutha. Tiga kuma thutha nĩ gũkwenda, we nĩwe watũmire ngwende. Ũgĩkorwo ũkĩnjĩra ũrĩa nginya ngona gacape kega. No menya ndienderwo ũguo. Na mana wako ĩ mũthaka, no rĩu wĩ Ngai. Ta ndehĩngĩcirie atĩa ma. We hĩngĩci. Ũrenda kuga ndirĩ mũthaka? Ndũgame. Aca wĩ mũthaka, ona rũgama nyambe nguone. Wĩ mũthaka. Ũrenda atĩa rĩu? Tũgĩka atĩa rĩu? Ũtangĩringwo nĩ thonoko nĩ ũhonokio rĩ, kaũndũ karĩa gaitũma tũcokana. Atĩrĩrĩ, niĩ to nĩ ndahonokire na ngĩra Ngai atige tu. Ndangĩra Ngai ndũkarekage nyone indo thaka, especially ahiki. Tondũ ahiki matũmĩte mĩciĩ mĩingĩ mũno yũre. Ririkana harĩa tumĩte. Tumĩte kũraihu no gũtirĩ kũndũ ndonire tũrathiĩ. Onokorwo nĩ kũhonoka rĩ, ona arĩa ahonoku rĩ a pastor rĩ, nĩ mendaga indo njega nyanya. Rĩu we onawe rĩ, ndũngĩthũra kĩndũ kĩega. Tiga kũreka kaũndũ kau gathire ma, nĩ gacoke. Ona wĩ mũhonoku nĩ gacoke mamaitia. Rĩu ndiye kũhĩngĩcwo nĩ ũhonokio. Tiga kũhĩngĩcwo nĩ ũhonokio. Ririkana harĩa tumĩte mamaitia ma. Ona acio ahonoku pastor rĩ, nĩ marenda nyanya ciganjo, indo njega tũirio twega. Ĩni. No rĩu rĩ, ithuanga mũndũ wahonoka rĩ, nĩ arona magerio maingĩ gũkĩra rĩrĩa atararĩ mũhonoku. Tondũ rĩrĩ, kuma ndahonoka rĩ, nĩkĩ mũranjetha ũguo? Na nĩ ndĩrerire Ngai, mũndũ wothe twarĩ nake wothe ma ex wote nikawambia sasa staki. Rĩu no magacio, no ex niĩ ndiragũtigithia, niĩ harĩa nĩ ndĩramenya no twĩcoka. Ũhonokio rĩ, tũkwamba kũwiga thĩ. Na rĩu rĩ, ũrari ũguo ũkĩmenyaga biũ mũtumia waku wĩ gũkũ. Ndari ũndũ mũtumia. Ndũretigĩra nginya ndagakorwo nĩ arakuona. Ti mũtumia ũkĩte. Nginya ona ũkĩnjigĩrĩra moko. Ona nĩ kũkũigĩrĩra gũkũ kũngĩ tiga kũnjeheria. Hihi nĩ ngũkũheria tondũ rĩ, ũkĩre gwakwa. Katumia mwagĩte thoni atĩa? Ti thoni njogu. Nĩ athuri magĩte? Athuri mekuonania aingĩ. No rĩu othe rĩ magĩthire kũrĩa kanĩ-inĩ. Rĩu arĩa tũtaranyua njohi rĩu nĩ ithuĩ mũragia. Ĩni. Tũgwĩka ũguo reke nyitwo nĩ tha. Nyitwo nĩ tha. Ngwĩre ma na kĩrĩa kĩ ngoro. Nĩ ti wega? Ũnyendete. Kĩrĩa kĩ ngoro rĩ. Tondũ nĩ wega nyitwo nĩ tha ngwĩre ma. Ngũkwĩra atĩrĩrĩ. Tigana na Athuri Ene ũgĩe na gwaku. Ũgĩe na gwaku. Gũtigana na Athuri Ene. Magĩkĩ gĩthuri na nĩkĩo ngũkĩte kuona marĩ. Na nĩguo kĩanjĩkania ũguo rĩ, ndiũĩ kana mũkekuo ngĩkĩmwarĩria, na ndiũĩ kana nĩ amenya ũndũ. Mĩciĩ nĩ mĩritũ, Mĩciĩ nĩ mĩritũ.